Mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe na ndagĩka 45 hwaĩ-inĩ wa ira nĩrĩo ndege ĩno ya kambuni ya KQ ĩrombire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Moi mũciĩ-inĩ wa Mombatha. Ĩkuĩte arutwo a gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mahingĩrĩirio nĩ homa ya coronavirus bũrũri-inĩ wa Sudan kũrĩa mathomagĩra. Arutwo 121 rĩu marahota kũhihia rĩera rĩa mũciĩ na kũringana na ũrĩa maratarĩria gũikara kwao bũrũri-inĩ ũcio kũrarĩ na mĩnyamarĩko ĩtiganĩte na ĩrĩa ĩtararĩ mĩhũthũ kũrĩ aingĩ ao. Hali ya anga kule ni joto sana. Mtu katika nyumba yako unahitajia lazima uwe na AC, uwe na feni ambayo inawaka siku mzima. Vile vile kule hatutumii majiko yani kama huku. Kule ni hali yani ya kimaisha yani lazima uishi na vile hali ilivyo kule. Kũrĩ amwe ao gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩroto maretereire kĩhinge na rĩu makenereire ũndũ ũyũ makiuga rĩu nĩ megũkorwo na thayũ wa ngoro. Hatungeweza kustahimili maisha ya kule hali ya kwamba shule zimefungwa. Tunahitajia kuishi. Afya ya akili ni muhimu kama vile afya ya mwili wako, na sisi tukiwa kule mbali na wazazi wetu inatuathiri kiasi kikubwa. Hilo kwa mtu yote anaweza kulikiri. Mĩbango ya gũcokia arutwo aya mũciĩ yambĩrĩirie ciumia nini hĩtũku thutha wa mbica cia video gũtambio nenda-inĩ makĩhoya mateithĩrĩrio gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria matiganĩte a gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ manyitanĩire na kambuni ya ndege ya Kenya Airways magĩkuruhanio na gĩko gĩkĩ gĩa tha. Ilikuwa na ile hofu kwamba huenda mmoja wetu akaathirika ikawa ni sababu ya sote kuathirika, lakini twamshukuru Mungu kwamba hakukuwa na kesi yoyote mpaka wakati wa safari yetu, na tumeondoka kule hali ya kuwa tumewacha watu wakiwa salama. I want to thank everyone who made this possible. Maybe I start with the students themselves who were strong enough wakati ambao kwamba walikuwa ni watabu. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, arutwo aya arĩa marambire gũthũrimwo homa ya coronavirus rĩu magũkorwo magĩthiĩ keheri-inĩ thikũ 14 mbere ya maneanĩtwo kũrĩ aciari ao. Kazi yote hii tunafanya pamoja na Ministry of Health, Wizara ya Afya Nairobi na Kenya Medical Practitioners and Dentist Council ambao ndio quarantine iko chini yao. So tunafanya mambo yote haya kufuatia sheria na guidelines za afya za Kenya. Ona gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na arutwo angĩ 67 matanahota gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ithĩramu Khelef Khalifa. Kenya Airways is ready to send another plane in a couple of days, provided that we have well-wishers who paid the money, because these students already paid half of the ticket, which is $245, about 53,000 shillings. So we are looking for well-wishers. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.